Muratina wikagirwo miratina niyo twinayo niwe eno miratina no muhaka ukorwo na miratina iria ingihota kuhithia njohi arafu riu igekirwo ri ikararirio mai mau magakoroga uki ugakorogwo ukinya ugatuika ngogoyo ugacoka riu ugagitirirwo haria njari hari na andu nao marakira gukira gitagwo gukira kigwa gikauma butha icio igacoka igekirwo mai-ini ikahihwo kinya igatuika ngogoyo igatukanio ha thiini muratina ni wahia no ni woyaga munda tondu uyu ti tori urugagwo wa dawa unyuo hwaini uyu ni naga kiumia kingi mwendaga kindu 7 days yarugagwo na ndua nene cia muthemba uyu riu urona ndua nene ndua iyo nene ri manyungu maria manene ni matumagirwo manyungu ta maria riu niyo ekwekirwo ndua-ini inakiririo guo macia matingigwa tondu wa miratina thiini no njohi theri kuma igikirwo inya iria iguthiaga tondu ndua ndigitwaragwo kundu ndua ni ya kuruga haria ha gucunga na ruwari ni macungaga tondu kwari mithemba mingi kuri andu matari na indo ta icio nyungu ni kuri andu matari na nyamu icio cia gukerurira uguo no kinya gikirwo ni ruwa ruthondeke muno ta gicungi rugaturwo tumarima tunini muno ni giekiragwo na nyamu na cihuri igekirwo igatahwo igekirwo igacoka igacungirwo kinya-ini uhoro ucio ugathira riu mundu agagiuka akanengerwo ngo wi muthoni wa gukuna ni witetwo occasion ya muthemba muna ugoka ugakinengerwo kinya giaku ari ukwenda kuhe ni ukwenda ukwirwo he uyu no muthuri mwene ne gukwira ati muthuri uyu ri ni ng'ania na no umuhe muthuri uri ari ni ng'ania mwikire ruhia no riu ni atiga riu ni uhe andu aku aria mukire nao kinya ta giki ni woka wanengerwo nona ni gikire njohi ni wanengerwo no ri kunuraga ugekira haha ukanengera mundu nona nake uri ungi agakorwo ni anini ruhia rwake ukamwikirira no njohi ino ndikunyua uguo mareciria ati no muhaka mundu amenywe na ihenya uri etagirira ria waheo tondu ni guka ukire kuheo occasion nyingi tondu no urugwo wa iruga ria andu a mucii athuri aria mangitwo ni muthuri uri ungi ndianyuagwo ni anake nona ni atumia aya akuru na athuri nindu wa guka ringi nindu wa mwana guciarwo nindu wa maundu ta muiritu ni arorio nindu wa ni kuragimarirwo ni mwana ni muthuri ucio no arugire athuri aria angi gacohi tondu athuri aria akorwo kumeta gwa kanyita hia ruhia rukenda guthi kurira nani takorwo nyitira njira ekagirwo ruhia ta ruru akanyua akario akamia kuu muci ucio amia muci ucio ri kioro kiu gikahihwo na mburi eguthia ngure mburi acarie kuria kwi mburi amirehe iyo ndiri kwariririo ikario ni athuri riu areka uguo tondu ni okire guku ni etirwo na no muhaka arathime muci uyu mitaratara mirikiru thiini wa mibangire ya mucii wa Ugikuyu ni mamwe ma maundu maria mathingatagwo na njira ndikiru muno na ritana rigathii na mbere na guikio ati korwo hihi muingi wetikira gucokia ruwi mukaru mamwe ma maundu maria monekanaga gukorwo mahingicanite no magirire ngiribotera mutamburuko wa mohoro ma Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.